Cira wĩgiĩ ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire ũrĩa warĩ mũtongoria wa kanitha wa PCEA gũkũ bũrũri-inĩ David Gathanju hamwe na aruti wĩra angĩ erĩ a kanitha ũcio ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gwa kahinda rĩu na mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo gũtanyĩtwo gũkaheanwo itua rĩgiĩ cira ũyũ. Gathanju hamwe na James Muiruri na Peter Mwangi merĩkanĩte atĩ gatagatĩ ga tarĩki 2 Januari mwaka-inĩ wa 2016 na tarĩki 30 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 2017 nĩ mahũthĩrire na njĩra ĩtarĩ na waragania kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 50.9. Ona gũtuĩka atatũ aya nĩ merĩgĩte kũregana na thitango ĩno na kũrekio na bodi ya ciringi mirioni ĩmwe o mũndũ, ona gũtuĩka wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ ĩrĩgĩte gwĩka ihoya kũrĩ igoti rĩteanĩrie cira ũyũ na ũmũthĩ ihoya rĩgũbatiĩ gũkorwo rĩgĩthikĩrĩrio no gũtinahotekeka kuona mũcirithania Stella Atambo ũrĩa ũkoretwo agĩthikĩrĩria cira ũyũ kuma mwaka-inĩ wa 2017 ũmũthĩ ekũnyitĩrĩirwo nĩ mũcirithania Wilson Radini na ũguo Radini aheana mũthĩ wa kerĩ rĩrĩa ekũĩrwo aya makamenya kana cira wao nĩ ũgũteanĩrio. Itua rĩa mwena wa thitango kũrĩa igoti rĩateanĩirie cira ũyũ rĩaimanire na gũkorwo mũthitangani ũrĩa nĩ Reverend Peter Kania nĩerĩgĩte gũkua ta mĩeri ĩtatũ mĩthiru kumana na mũrimũ wa COVID-19. Mawakiri a ekwĩrwo aya arĩa nĩ hamwe na John Njuguna, Danstan Omari na Stanley Kangahi nĩ manyitĩte mbaru itua rĩa mũcirithania ũyũ. Rĩu mwĩhoko wao arĩ atĩ igoti nĩ rĩkaigua ihoya rĩa mwena wa thitango. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina. John Mabeke.